Kũrũmĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri, tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda, ũitĩki wa thakame hamwe na ũici wa mahiũ mwena wa Kerio Valley kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩaugĩte thirikari ndĩgũcoka na thutha harĩ kũng'ethanĩra na ekinaĩ arĩa makoretwo magĩthararia thayũ mwena ũyũ. I am not going to bury my officers every day and remain the Minister of Interior, Minister of Interior, who is listening to people speaking in workshops. Everybody, tokeni kwa ofisi. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria mwĩhĩtwa wa thirikari, Kindiki nĩ athanire maabitha othe a borithi arĩa magacĩrithagia ũgitĩri kaunti-inĩ 14 na arĩa mathamirio nĩ wathani wa hau kabere macoke wĩra kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, thutha wa kweherio kaunti-inĩ ici nĩ ũrĩa warĩ minista wa hau kabere Fred Matiang'i mwaka ũmwe mũhĩtũku. We regret the decision that was taken one year ago to withdraw the National Police Service from all the counties where there has been bloodshed through killings by bandits and criminals and cattle rustlers. We must restore and even increase the number of National Police Service in those counties. Mwena wa Kerio Valley, Kindiki nĩ athanĩte maabitha 300 macokererie wĩra wao mũthĩ wa rũciũ, gũkũ akĩranĩra kuongerera maabitha angĩ 150 arĩa mekwambĩrĩria kwamũkĩra mathomo megiĩ ũgitĩri mwena ũyũ rungu rwa kĩgĩna kĩrĩa ministry yake ĩkũruta nĩguo kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno. Wote 300 watafutwe mahali walipo, warudi kazi kutoka kesho. Training yao ianze kesho asubuhi. Mimi nawapatia the full budget you require to take care of that training. Oho macibũ othe kuma mwena ũyũ nĩ mathĩtwo kũheo mĩcinga ya gũteithĩrĩria kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ, hamwe na maabitha atano oro cibũ a kũmarangĩra mĩhang'o-inĩ ĩno. Askari wote na maofisa wa ulinzi wa usalama, bunduki ambayo umepewa ni bunduki halali ya taifa la Kenya, na hiyo bunduki haina sababu mbili, iko na sababu moja. Sababu ya hiyo bunduki ni kulinda raia asiuawe na majangili na watu waovu. Rĩathani rĩrĩ rĩũkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa airĩtu erĩ a nyina ũmwe na arĩa nĩ arutwo a kĩrathi kĩa mũgwanja na kĩrathi kĩa form 3 gũtharĩkĩrwo na kũragwo mũthĩ wa ira hĩndĩ ĩrĩa mararĩithagia mahiũ mao mwena wa Kerio Valley, kũrĩa ekinaĩ acio maracokire gwĩthara na mahiũ mao 76. Kindiki agĩathana gũgĩkinyanĩria mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte mahiũ macio makorwo macoketio mũciĩ-inĩ kwao. We cannot have a country where bandits are roaming, bandits are terrorizing people, killing people, nothing happens. Kũringana na Kindiki, ũyũ ũgũkorwo arĩ mũcemanio wa mũthia wa kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri na kũgacĩrithia thayũ mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.